Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Kĩng'ero gĩcigo mbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu wĩiyũirwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe kũhithũkio nyũmba-inĩ yake ĩrĩa arakomborete mwena ũcio. Gĩko kĩu gĩkĩongerera hahũ makĩria kuona kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu mĩĩrĩ ĩtatũ nĩyonekanĩte Kĩng'ero, rĩu mũingĩ ũcio ũkĩendekithia ũthuthuria mbara nginyo gũtabanio nĩguo kĩriga kĩa ikuũ icio kũigwo ũtheri-inĩ. Nĩ kũmaka tũmakĩte gũkũ Kĩng'ero gũkũ nĩ tũ kwĩna ikuũ nyingĩ mũno. Ira nĩ he mũndũ ũroirwo harĩa baranda-inĩ na ũmũthĩ he twakora gũkũ nyũmba akuĩrĩire kuo na nĩ mũikari nĩ mũkombori wa gũkũ. Rĩu nĩ tũramakĩte mũno na ta rĩu ningĩ thigari ciathiĩ kuoya ũngĩ na haha handũ hetagwo Kĩng'ero mũico tũkamaka twĩna kĩeha mũno. Nĩ ũndũ wa kĩeha maũndũ maya tũrakora o mũthenya. Ira tũkoya mwĩrĩ, tũkaroka kuoya mwĩrĩ ũngĩ. Na gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa kĩeha twagĩrĩirwo kwĩyũria mũno. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, what is eating the other? Nĩkĩ kĩu kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? And nĩ ha tũrorete twĩ ta bũrũri, twĩ ta itũra, twĩ ta andũ? Tondũ it is very sad. Juzi jana tuliokota mwingine pale kama ameanguka pale. Sasa leo tumeamuka tena tunasikia mwingine ndio ako hapa amekomboa hapa, amekuja hapa King'ero tena huyo leo asubuhi tumepata ripoti amehakia kwa, amekufa kwa nyumba. Sasa tunasema serikali ikusaidie, ifanye uchunguzi tujue ni nini inafanyika kuhusu hii kijiji ya King'ero. Namba nene ya aikari a itũra rĩu marakuruhania ikuũ icio na wongerereku wa njohi cia raithi mwena ũcio, ũndũ ũrĩa marenda maabitha a ũgitĩri Kabete kwarahũka na kũmũrĩka na kinyi itemi-inĩ rĩa kũhonokia mĩoyo mĩingĩ. Tũngĩhoya thirikari ĩtũchungucĩre maũndũ mau nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa. Nĩ ũndũ ũtũmĩte tũikare na guoya tondũ okorwo nĩ ta njohi cirendio gũkũ rĩ, nĩ tũramaka mũno tondũ nĩ tũrona tarĩ cio hihi ingĩkorwo cikĩgũtindĩkĩrĩria ũndũ ta ũcio. Na gũkũ andũ aingĩ nĩ ma njohi ĩyo nĩ ĩcangĩte handũ hanene. Ũngĩrora mathaa maya na wone andũ aingĩ ũrĩa mahana rĩ, nĩ ũkuona njohi nĩ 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 affectĩte itũra rĩrĩ na, na njĩra nene. Andũ aingĩ ũgakora handũ ha mahote kũrokera wĩra na kĩo rĩ, kana gwetha kũruta mawĩra marĩa mekuo rĩ, anyua gacohi akaremererwo nĩ wĩra. Na no twende kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ kaba ũkinye mũico, na ndũgũkinya mũico tu na kwaria atĩ tuge tũkũhũra andũ a njohi tũkĩhinga tũkĩra hapana. Reke twĩyũrie atĩrĩrĩ twĩ ta andũ twĩ ta itũra, nĩkĩ tũngĩka tũ embrace andũ aya aitũ magĩtũraga njohi-inĩ? Nĩkĩ tũngĩmateithia kĩ alternative mangĩka? Ihinda-inĩ o rĩu ningĩ nĩ morotete atongoria ao othe nĩ gũthiĩ na mbere na kũhingĩra maitho thĩna ũcio ona thengia wao gũkorwo na ũhoti wa kũhũrana naguo. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi Kĩng'ero Peter Kĩmotho ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩyo mũkonde na njĩra ya thimũ augĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo gũkũrana nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩng'ero Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.